Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya metha ya Kagoni, tũkĩaranĩria na Grace Nyokabi, nĩ ũmwe wa arĩa manatungio haro cia kĩmũciĩ, haro yabangĩtwo ĩmũtige akuĩte, no Ngai akĩmũthara ona gũtuĩka rĩu akoragwo wheelchair-inĩ. Grace, mũthuri ũyũ waku rĩ, one, harĩa wahũrwo ndũneigua, family yaku matinamenya kĩrĩa gĩathiĩ na mbere, watwarwo thibitarĩ wanina mĩeri mĩingĩ, koguo ndwoire P3. Aca ndioire. Ũkũhota kũmũthitanga atĩa? Nĩ kũmũthitanga tondũ ciana ndĩ nacio. Na ciana ici rĩ no nginya marĩe tondũ nĩ ndĩramathukumagĩra. Rĩu thaa ici ndiramathukumĩra ndĩ ũrĩrĩ. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kwĩkĩra. Niĩ mwene ndĩrabatara ndawa, ndĩrabatara pamper. Na ici nĩ ciana. Na Simon nĩ akinya nĩ ekũingĩra nursery. Na ndirĩ mbeca. Na ndirenda kũingĩria family mũno gũkua mũrigo. Tondũ harĩ ũndũ tweragwo kũrĩa spinal injury, mũndũ amenyere gũkua mũrigo wake, wĩtĩkĩre nĩgetha hote gũkua mũrigo waku. Na niĩ ngĩra my father nĩ tũkũmũthitanga. Na nĩ twamũthitangire. Na mahinda marĩa rĩu mwamũthitanga nĩ ũndũ wa kũrora ciana. Nĩ ũndũ wa kũrora ciana. Mahinda marĩa twamũthitangire gwa cibũ, nĩgetha cibũ atuonie direction. Na nĩgetha akiuga ũrĩa kuga ndũĩ macira mangĩ wambagĩrĩria ground. Na tũgĩthiĩ. Na mũthenya ũrĩa twathire kuo Monica nĩ twageririe ũrĩa wothe tũngĩhota na nĩ twacirire. No ndikora mũthuri ũrĩa wanjoire mwena wake. Ũrĩa waku harĩa ũrutirwo harĩa kĩanda-inĩ ũcokio nyũmba. Mũthuri ũrĩa ũkuĩire wa gũcokia nyũmba. Rĩu nĩ akũgarũrũkire. Nĩ agũrũrũkire. Na rĩrĩa cira ũcio wacirirwo ngĩigua niĩ ndinaiganĩra rĩ, nĩ kuuma twaumire tũinũke. Twarĩ na cũcũ witũ na twarĩ na mam na baba witũ na andũ angĩ ma family. Na rĩrĩa twaumire hau nja nĩ ndaiguire mwĩrĩ nĩ warehe thĩna tondũ nona ndimenyerete kuma ngacinwo nĩ riũa, ndimenyerete gũkorwo na maũndũ ta maya tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mekĩkire rĩ, ngoretwo ndĩ mũndũ ũikarĩte environment ĩtarĩ na inene. Na ũrĩa ngwĩciragia ũrĩa ngũkaga gwĩka rĩ tiguo ndakora, nĩ ndamuona nĩ ũrona. Nĩrĩa twaumire hau nja ngĩhananga nĩ ta kũringĩkanga nĩ ta atĩa, na ngĩtĩrwo ndagĩtarĩ na agĩthondekera hau. Mwarĩ wa nyina na mũndũrũme ũcio nĩ okire hau na nĩ erire mami ũyũ nĩ kũhuta, Nyokabi nĩ kũhuta. Ndũheagwo irio? Nyokabi nĩ kũhuta. Mwamũruta thibitarĩ mwagiririe aikare na my brother. Acoke endaga ũcoke kũu oragagĩrwo. Ũyũ nĩ kũhuta. Mamu ndamwarĩirie no nĩ amũrorire mũno. Ona andũ arĩa marĩ ho nĩ mamũrorire mũno mũno mũno. Mũndũ ũrĩa warĩ ho no ũmwe na nĩwe waririe akiuga angĩkorwo nĩ kũhuta rĩ, nĩ ikinyo ngĩkinyũkirie mĩkawa iyũrĩte gũkũ ũmũgũrĩre lunch na ũmwĩkĩre shopping nĩgetha inũka rĩ one kĩndũ gĩa kũrĩa. Niĩ Monica nĩ twainũkire nĩ tuoka twaikara nĩguo twacokire tũgĩcoka igoti-inĩ Mũrang'a. Ngĩthiĩ igoti-inĩ gwa ciana. Na mahinda marĩa ndathire igoti-inĩ gwa ciana ndathire mweri 28 January 2010. Nĩ nguonete wandĩkĩte handũ kabuku-inĩ. Na mahinda marĩa twaikarĩte hau mũndũrũme ũcio nĩ okire. Mwĩ igoti-inĩ? Twĩ igoti-inĩ kũrĩa gwa ciana. Nĩgetha twakĩingĩra githĩ matigũgĩtwĩra the way forward ũrĩa gũkĩrera ciana ciake. Hĩndĩ ĩrĩa nyonire rĩu okire na ũritũ wa haro. Akũhũre rĩngĩ? Ũritũ wa haro. Na wĩ wheelchair-inĩ? Na mwĩ gwa ciana? Na rĩu arĩa twĩna my cousin rĩu niĩ tondũ nĩ nogire rĩ ngĩmwĩra njiga thĩ ũnjigĩre wheelchair thĩ njikare thĩ nĩgetha hote gũikara wega tondũ ha ngari-inĩ nĩ nogire mwĩra wa bici ĩhingũrwo. Nake nĩ oke na ũritũ rĩu niĩ ndĩ nja my cousin ye ngari-inĩ akomete aya angĩ marĩ oro kũu magĩetereire gũkũ nĩguo okire akĩnyitĩra haha. Akũhũre rĩngĩ? Ahũre na agĩthukathuka na hakĩrĩ na andũ na warĩa akũrĩa gwa ciana nĩ makorwo moka na marĩ na borithi marĩ nacio kũrĩa hena cukuru ĩ hau ya ciana improved nĩ wamĩona na magĩũka nĩguo gwagĩtuĩkire tũkĩingĩre kũrĩa thĩinĩ. Nĩ mamuonirie matirĩ na ũru nake na matuire matirĩ na ũndũ mona. No mahinda marĩa twaingĩrire agĩrirwo kũu nĩ makĩhũrire thimũ Mũrang'a borithi na akĩgĩrwo na akĩnyitwo. Ũguo rĩu cira ũrĩa gũtũrehete gũkũ rĩ tiguo mwacira, tiguo twacira. Rĩu nĩ twathiĩ kũrĩa ndandĩka statement na twagĩthiĩ na ndakĩandĩkithio ũrĩa gũthire na gwatuĩka rĩu no nginya thiĩ igoti-inĩ. Monica tũkĩambanĩrĩria hau tũgĩcira nĩ twacirire mũno ihinda inene no agĩcoka cira wathira rĩ nĩ ohirwo mweri 2 mweri wena
2013 nĩguo ohirwo akĩohwo mĩaka 2. Reke twambe tunyite handũ hamwe Grace. Ihũra rĩrĩ rĩa gũkuonjia rĩ nĩ rĩgũtaranĩrio cira-inĩ ũrĩa wa kuohwo mĩaka 2. Rĩtiahutirio tondũ namenye nginya twĩ igoti-inĩ rĩ niĩ nĩ ndeciragĩra we nĩ aigire wakiri. We nĩ aiga wakiri niĩ nĩ ndĩrecirĩra ndĩika. Nĩ ũrona rĩu thabarĩ yaku haha ngĩthiĩ igoti-inĩ ndathi gũcira we na wakiri niĩ ndirĩ na wakiri. Kũhĩtia mũno ndathire ũrĩa wakiri arauga rĩ atĩ ahikĩtie hana ũguo ona nĩ maũndũ ndĩramũigĩrĩra tondũ tuanire nake ndĩmuonjora ũguo. Maũndũ marĩ maritũ na nĩ ohwo. Oho agĩgĩikara mĩaka 2 thĩinĩ agĩcoka akiuma. Auma rĩu ngĩkorwo ndĩna mũbango wa gũthiĩ India. Nĩ ndona andũ akũnjarĩria manjĩra India nĩ gũthondeka naguo. Na ndĩrona maratathi maya mothe meho nĩ mathibitarĩ cia India. Na niĩ mahinda marĩa twathire nake kũrĩa gwa ciana nĩ twacoka nĩ ndamũcokia kuo. Arekio nĩ ndamũcokia kuo nĩgetha ateithie ciana. Maugire ciana ici iteithagio na 2,000 o mweri. 2,000 ingĩrĩ haki o mweri. Nĩ ndakĩgeririe ũrĩa wothe ingĩhota nĩgetha akĩongerere mbeca icio tondũ 2,000 kwaria ũma rĩ itirĩ kĩndũ ingĩteithia ciana ici nakĩo. Na mahinda marĩa twathire ũguo twaikara ningĩ kaharambe na ngĩthiĩ India na nĩetĩkĩra kũruta 2,000 hĩndĩ ĩyo na ngĩthiĩ India. No ndathiĩ India thibitarĩ nĩ tweka harambe na harambe ĩyo ngĩteithĩrĩrio mũno nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a na seneta wa kaunti ya Murang'a nĩ mandeithĩrĩirie mũno na mũhecimu wa Kĩharu Ndindi Nyoro nĩ mandeithĩrĩirie mũno na ngĩhota kuona mbeca na andũ a itũũra cia gũthiĩ India na ngĩcoka. No ũkĩmenye ngĩũka ndathire India January na mweri wa 2. Mweri wa 3 ndirĩ ũndũ ingĩhotire gwĩka nĩ mũgongo ũcio nĩ ruo rwa mũgongo. Monica ngĩũka ndirĩ mbeca ndakorire. Kuma mbeca cia mweri wa 11 na December. Mbeca ndakorire 4,000 tondũ ndathire kuo mweri wa 5. Tondũ ndatumaga nyoka bia gĩthire ndatumaga. Na niĩ rĩrĩa ndagĩcokire kuo rĩ ndacoka nĩ ndakĩgeririe ũrĩa wothe ingĩhogota kũmwĩta agoka agetwo akauga ndarĩ mbeca agoka agetwo. Na mũthenya ũmwe rĩrĩa ndathire kuo ngĩinũka nyumĩte Murang'a ngĩinũka ndakinya handũ hetagwo Gatũndũ niĩ ngĩtua itua niĩ ndigũcoka gũtinda ngĩhoya fare ya gũthiĩ Murang'a kwĩ mũndũ ũtarenda. Na nĩ ndona arĩa mekũrĩa gwa ciana rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩndutĩra wĩra ũyũ na nĩkĩo mandĩkĩtwo hau nĩ thirikari na ngana nĩ ta maremwo. Niĩ Monica ngĩtigana na ũndũ ũcio. Ndũrĩ wamwĩtia rĩngĩ? Ndirĩ ndamwĩtia rĩngĩ. Nyokabi tondũ ndagĩka ciakwa cindengeretie mũno rĩ nĩ wathiĩ India nĩ warigitirwo ũndũ ũngĩhota gwĩtwara? India ndathi nĩ ndarigitirwo ũndũ ũngĩhota gwĩtwara na mũno makĩria ma gwĩtwara gũthi kĩoro mũno gũkĩigua ona kaba ũngĩthiĩ wĩthiĩre no kĩigue. Tondũ reke twambe tũnyite all along tũtirĩ twamenya wagũthirwo kũ? Ndagũthirwo Mũnyiginyigi. Na nĩkĩo rĩu ũkĩonja na thĩ na thĩ rĩu maũndũ magĩikara ũguo. Haya rĩu wathiĩ India nĩ ũhotaga kũnyita kĩoro? Kĩoro nĩ ngũkĩigua na nĩ ngũhota gũkĩnyita. Mathugumo nĩ ngũmaigua na nĩ ngũhota kũmanyita. Kĩndũ kĩrĩa itangĩka ndingĩikara kwa ihinda inene namo. Wamaigua no nginya ũthiĩ kĩoro? Ndamaigua no nginya ndagĩka ĩyo ndeng'ere. Na rĩngĩ nĩ ngũkora rĩngĩ na ndamaigua na nĩ ngũkora nĩ mararega kũnyitĩka ũguo ngĩkora ndĩrahũthĩra pampa. Haya ĩkũrũgama? Kũrũgama nĩ ndũgamaga na ndathi kũrĩa ndathondekirwo mũno na magũrũ makwa maikorwo nĩ magĩire na kĩndũ gĩtagwo foot drop na harĩa thĩ tondũ matingĩkinya ta rĩu ũrĩa maku rĩu ũrakinya makinyaga ta megũkinya na twara tondũ mĩkihe na hau nĩ yakuhĩhire. Na after gũthondeka mũno rĩ nĩ ndĩrathecirwo cindano manyendeithie ndawa kũrĩa India na cindano ĩmwe nĩ 40. Cindano ĩmwe no gũthecwo cigana? Cindano 2 tondũ magũrũ githĩ ti merĩ 40. Na ndawa ĩyo twamĩgũrĩte India tuoka nĩ twamĩigire wega yathira magĩthi magĩũka na ndawa ĩngĩ o mbeca iria twahũthĩirwo mbeca harĩa ciathirĩire rĩ ũhoro ũgĩkinya ha. Koguo tũraria ũhoro wa cindano wagĩrĩirwo nĩ gũthecagwo maita maigana? After mĩeri 3. After mĩeri 3 ũgathecwo cindano 2 nĩ 8,000. Na ndwĩrĩga rĩa mũico wathecirwo kwarĩ rĩ? Rĩa mũico ndathecirwo 2017. Kwĩna mĩaka 2 utathecetwo. Na no ũhotaga kũrũgama? Kũrũgama nĩ ndũgamaga tondũ hena kĩratũ kĩrĩa njĩkĩraga nĩ special tondũ ndathire kũrĩa iratũ iria maheire rĩ mathima rĩ ndoka nacio gũkũngira my aunt
no twicirie outside box tukorwo twicirie hanini twethe kiratu tuongerere tondu ni ndaigua ni gwikira iratu icio ngarita tondu ni nene irakinya nginya ku ngimwira ni tata ni no hote gwikira uguo maru ndiraigua mena hinya akinjira uria okuga tugetha kiratu na kiratu gikiongererwo na thi riu kiratu kiu ni hotaga kurugama na ndiraturinire muno nakio nigetha hote kurugama nakio na gikindeithia muno riu nikio ndugamaga nakio ingikora itari nakiu ona ingitinda hana wokeo ya kurugama Monica ndingithi kundu na nikio ndirona haria ni ukugeria kurugama hanini ni tukuona no ndirona maguru maku maimbite thina naguo nikio wa kuimba uguo maimbaga ni ndihotaga kumenya rimwe ndihotaga kuerewa tondu riu na ni hinda ndireciragia uria nguthi thibitari nigetha menye kire gitumaga maguru maya maimbite thaici maguru mau ti maimbu we urona me maimbu no ni ndirona me maimbuku ona ndora tukana nao kumucima rona me maimbuku uguo ona maisani au mathuku ni ekunjira hey mam umuthi wikuo maguru ti maimbu to ni arona ti maimbu Monica maguru mau maimbaga ngaga thayo ni kuimba Grace hendiria ugwiciria uhoro wa ucio wari muthuri waku umwiciragia atia ungicemania nake ni bango ngimwera mutemanga asa ndingimutemanga ndamutigiire Ngai tondu Ngai no yo ngihota ni ndingihota ona ingigeria ngererie ku ni ndingihota no Ngai uria turaga muoyo no ahote na ni ndikoragwo njitikitie Ngai akandihiria kwi muthenya ni ndikarihirio tuku ngarihirio muthenya uguo ndingitindanira ciana ciaku ni nene riu ciana ciakwa ni nene by then Cyrus ari class 2 thaici form 3 by then Simon ndaigirite cukuru thaici form 1 ungituika ni uguthie therapy no uhotage gwitwara chances cia gwitwara no hote gwitwara ona korwo na riu ne ngurugama na nyume na ni nguthi haria nja thiha kuu kuraihu na njikarire giti kiria ki haria njoke njikare haha no ndingihota gwika undu ndugamite tondirona maratathi-ini mayari ni wandikirwo ni kwiritwo uhoni waku ugukinyanira wathie therapy ya mwiso ndarite 2017 miaka iri kumari waga guthi therapy ni kwaga mbeca ni mbeca kwaga ni mbeca kwaga haya Grace ni ndioi ni ndikuhoera muthuri ucio uru ngugo tawe Ngai no turihagiria no gikeno gitu ta metha ya kagoni tungienda uthie therapy ya mwaka mugima tuone kana no uhote gucokereria hinya waku wa maguru ona waremwo ni kuruta mawira manene ukahotaga kuma haha ugathi nginya haria farahanyo hihi ugatunga ciana ciaku ikiuma cukuru kana ugakua iria ugatwara hau ukendia nikio gikeno giakwa niguo ingienda muno na kuringana na mathabu maria tugwikaga nawe haha ri ndarora therapy yaku kana wandariria uria warihaga ri therapy ya mwaka mugima ri no ungibatara 500 ya mwaka mugima stigũgũteithia guthie therapy ya mwaka mugima ya mwaka mugima haya riu ndirenda uhuthire kamera iria wiarie witie mwiroreri wa metha ya kagoni 500 mwiroreri wa metha ya kagoni njitagwo Nyokabi na ndina thina wa spinal injury kuma mwaka wa 2008 na ni ukoretwo githinia muno na ni thondekeirwo India na ngainuka mbeca igacoka ikaga no nyende mundeithiririe nigetha hote gucokereria therapy na nigetha hote kurugama wega itai no ndurathumbura na therapy yo ndirenda ikorwo ya mwaka mugima na ndina witikio wati ihinda ria mwaka mugima ni gukorwo hotete gwitwara ringi ite kuhuthira wheelchair ngatho Nyokabi na ngindire ciugo icio Nyokabi auga faili ici ciothe urona haha ni cia kuria arigitiirwo thiini wa mathibitari matiganite bururi-ini wa India koguo tutirambiriria from square one ni mutumia hamwe na family yake merutanirie magetha urigitani na Nyokabi agathi bururi-ini wa India na karigitwo no riu kigiria kiria kinene muno kia uhoni wake ukinyanire ni gukorwo ndathiite therapy ni weigwira hena cindano agirirwo ni guthecwo ya 8,000 thutha wa mieri 3 nderiga guthecwo na miaka 2
nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ therapy, nderiga gũthiĩ mĩaka 2 ndathiĩte therapy, na nĩkĩo ũhoni wake ũtangĩkinyanĩra 100%. Reke tũmwethere therapy ya mwaka ũmwe. Mwaka ũmwe tũngĩgacoka haha tũkore nĩ aretwara, tũgacokeria Ngai ngatho. Tũngĩkanakora ndaretwara, tũkĩra Ngai ithuĩ nĩ twarutire wĩra witũ. Teithĩrĩria Nyokabi gũkinyanĩria mbeca icio nigetha athiĩ therapy. Nyokabi nĩ ũgũtũhe namba yaku, ũgũtũma ũteithio waku directly kũrĩ namba ya Nyokabi. Rĩthomaga atĩa? 0727 32 86 53. Cokera rĩngĩ. 27 32 86 53. 0727 32 86 53. Yeah. Iyo niyo namba ya Nyokabi. Please itikira kumutumira uteithio waku, tugaga waigana wa 50 wa 200 wa 5 kiri ukuhotithio ni Ngai. Itikira guteithiriria Nyokabi. No igwa rugano rwake, no igwa mathina maria mothe agereire. No ndungi Nyokabi ni wega wire atumia, ungikona wahurwo bara 1 2 mundu ecirie keri. Ndimeraga muno. Nĩ umeraga muno. Tiga guikara hau. Tiga gweterera. No tiga kuregera uriri tani. Tondu korwo ndacanukite. Ndingĩaregeire uriri. Nĩ ungiaumite withare. Na nĩngĩorire. Na nĩ ungiorire. Nĩ ngatho hau niho tugukinyia tabarĩra ya metha ya Kagoni muthenya wa umuthi. No tugitirihaga nĩ tukwenda kuona Nyokabi tu akigeria kurugama o hanini tu. Koguo njitikiria twambe twikire iratu tuone Nyokabi akigeria kurugama o hanini tu. Tugitiriha tabarĩra ya metha ya Kagoni. Hihi wĩna mũrwaru wathĩrĩirwo athiĩ bũrũri-inĩ wa India na ndũyũ kwambĩrĩria kũndũ documents icio ya gwaku, mũini ũrĩa twĩrĩga kũrehe metha-inĩ ya Kagoni Jimmy Gate nĩ arateithĩrĩria mũndũ tawe kũmenya njĩra ĩyo na maũndũ marĩa mabatarĩkanĩte gũthiĩ bũrũri-inĩ wa India, ona gũgwethera thibitarĩ ĩrĩ na thogora mũbacĩrĩre. Ĩtikĩra kũmwarĩria na namba ĩyo ũhetwo hau thĩ, na gĩtiriha ngũgũtigana karugano o kanini tu ka mũndũ ũgĩte na experience ĩyo ya gũtwarwo India na mwana wake agatuĩka wa kũhona. Nĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni. Nĩ marĩtwa njĩtagwo Anne Wanjikũ Wanyoike, na ũyũ nĩ mwana wakwa etagwo Jeremy Wanyoike. Mwana ũyũ nĩ arwarire mũrimũ wĩtagwo scoliosis, na arwara mũrimũ ũcio wĩtagwo scoliosis. Nĩ ndarigirwo nĩ atĩa gwĩka tondũ ngĩthiĩ mathibitarĩ maingĩ mũno Kenya na ngĩaga ũrigiti mwega. Ndoria mandagĩtarĩ mamwe makanjĩra mwana ũcio ndangĩthĩnjwo tondũ nĩ mũrimũ wa mũnyiginyigi na nĩ kwĩgonya wegonyete ũndũ wa affectaga mahũri. Na koguo nĩ ndanjĩirie kũrĩnji ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere. Angĩ manjĩraga atĩ wona athĩnjwo nĩ egũtuĩka paralyzed, arĩa angĩ makanjĩra atĩ ndagahota gwĩka atĩ kũinamĩrĩra rĩngĩ. Nĩ ndahoire Ngai na njikarĩte ũguo metha-inĩ hakwa ngĩona Jimmy Gate thĩinĩ wa program ya metha ya Kagoni makĩarĩrĩrio ũhoro ũrĩa akoretwo agĩteithia andũ magĩũka moke na gũkũ India. Ngĩoya thimũ o rita rĩmwe ngĩmũhũrĩra thutha wa arĩkia kuma studio, akĩnjĩta wabici-inĩ tũkĩaranĩria nake, akĩnjarĩria maratathi marĩa mendekanaga ma passport na visa na maũndũ marĩa mangĩ mothe mendekanaga nginya kĩrĩa fit to fly. Na thutha ũguo nĩguo twahotire gũka na gũkũ New Delhi. Twokire last year December 2019 na mwana wakwa akĩrigitwo agĩkwo operation ya mũnyiginyigi
tutikarire muno na tutikarire wiki imwe atanjirie guthi na maguru uria tuteciragia no kuhotekane na nindiracokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu macio.